Ugai kana aca. Mundo ni mwiri. Muthuri uyu ni mwithi na mwakiona ainaga rapu. Na nwa mayuyu mundu gwitwo Njogu wa Njoroge. Muthuri uyu reke ndimwire. Mundu mwega muno. Na mundu wa bata muno. Reke ngwire atwa korapu. Ndio anadiga wisi kiroho na nisi yake. Tondu ciake ukoraga cikiria. Ithuĩ na bamĩrĩ ĩno nĩtũkwendete mũno na wathi wakora wokagĩrĩrwo ũngĩ kana tiguo na ndiũrĩa mũkwĩra no nĩtũgũthiaga na gathabarĩ nĩ karaihu ũrei baba witũ rũhĩro wega ithuĩ tũragũ-support in anything, any idea, ukioka nayo, any kaundu ogothe ukitwira, tunaweka waitu. Sisi tutakubali, kwa sababu lazima tukubali matokeo. Ama ni aje, so hizo turarugama nawe, ama na ciana citu, brother ciakwa ci haha, ciita ciakwa ci haha, na nikio twerirwo tuke tugusupport uhoro wa Itangi. Na tondu wi haha ri, riu ndugwitwira uri uhana na ithu tugwikiririe nigetha yake nao kugiba no tikikaithanie aniate ni muhikite haya inye muhikitie andu anyu wa guciara wa Ngarĩ ukai mauga mena athuri yao ukai na athuri yao ukai no niturarekanire tondu nyaciarite mamu wao unaye turarekanire na wa Ngarĩ Edia to amere turare wa Ngarĩ Muriega mwathani agocwo tutigoke murere tuendele mwathani agocwo Jesu akumio na niĩ ndĩ mũhonoku na niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo na Wangari no egũka biũ na biũ no ti mũndũ ũngĩenda ngoro ta ĩyo yũrĩre ũguo ũngĩigua nĩ ũkũgĩa ngoro ĩyo ya mami ona we no ũigue wega mwana waku Ngai wa mũrathime twĩ haha Mwathani agocwo na niĩ njĩtagwo Moni nani wa Ngai nĩ aroka okũrĩa guothe niĩ hakwa nĩ njĩ nĩ aroka niĩ ndigũkĩarĩte God is good all the time. My name is Peter Wanjohi. Will be my wife. So I believe I'm accepted in this family. So sina mengi hiyo. Mwathani agocwo akumio Jesu njĩtagwo Shiko wa Wangari na Ngaruiya na haha nĩ ndĩkĩmacindaga ti ndũrakĩona ona ũrĩa mũkũrũ ithito ũrakĩona haha nĩ ndĩmarĩagĩra wega tegũthaka Wangari njĩra okĩte mũno na nĩ tũraigua wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngoro ya mami harĩa ĩrĩ najua anafurahia tondũ nĩ twahingia ũndũ ũrĩa endete na ngoro yake tiguo ũndũ ũrĩa atũrĩte erirĩirie Itangi rĩu nyona mũthenya ũrĩa ahurũkire ndamũririe atĩrĩrĩ wathiĩ Itangi tũgatwara nao ndionete mau mangĩ no nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ Itangi tũgatwara nao no wega tondũ Itangi nĩ tũrehire nĩguo na nĩ tũkũrĩaka na mami harĩa ĩrĩ egũtũre mũkenu mũrathimwo mũno thimu yuma kurehe Wangari
Ni aguka. Ndina makĩiguithanirie kĩmũciĩ. Aya ndina nĩgetha ndĩkie ndienda gũikara ndina sister ya mami egũkũ na noyo tigĩtwo rĩu eika ũka tagwo tata witũ Mũhũrĩri Karũhĩ ũka nĩgetha ũgĩsupport ũhoro ũyũ wa Wangari. Ũyũ noyo tigĩtwo rĩu tata witũ acio angĩ othe nĩ mahurũkĩte geithania o ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mathaa. Ndirĩ mũgeni mũno na acirika kanitha ũyũ nĩ manjũĩ, njĩtagwo Veronica Wambui na ndĩ sister ya ũguo family ĩno niĩ ndĩ nayo na nĩ ndĩrakena twana nyuma harĩa nja ngĩigua Mwangi akĩrathĩra maũndũ mega, ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩmegũthiĩ haraihu na riri wa Ngai no ũkuoneka. Athimoi. Thank you. Ndienda gũikara. Mũndũ wothe witũ rũgama ndũkũgeithania no rũgama. Mũndũ ĩtanĩtio na thakame yakwa wĩ gũkũ inyuothe twĩtana kazi twĩtana tata wa guka wa cũcũ wa inyũ wa kĩa maitũ wa kĩao rũgama. Arĩa hothe eko twĩtanĩtio nawe rũgamai. Ũkai haha gakua. Ũkai haha na ihenya. Aya nyaitũ so na nyũmba itũ tikarĩa maina harĩ mũrũ tigua harĩa hanjũgũ wa Njoroge kũrĩ andũ me kilomita 72 no nĩiguaga makiuga nĩ ao aya nyaitũ biũ gakua. Ndamũgeithia mũrĩega njĩtagwo Archbishop nĩ Mayaniko nĩ anyina ũmwe na maitũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Thimo Steven na ndĩ mũciki wa kanitha ũyũ. Archbishop nĩ Mayaniko nĩ mami nĩwe kĩhinga na kwao na ũrĩa mũtumia. Ũrĩa mũtumia wakwa no rĩu Wangari no aikarange agoka no kũgeria indo nake hatirĩ thĩna no agĩtũre mũno. Thank you. Rogo gakua. That's all. Marũgamĩte hau mũkĩmenye tũrarehe Wangari. Ndĩrenda kũnengera my dad nĩgetha eke kaũndũ kau soka rĩu tũmũikĩrĩre. Bwana asifiwe tena. Leo nĩ ndoka na ngũbia ĩngĩ, ndoka na ngũbia ya atĩ nĩ kwarĩ mũgwetwa wawethetwo nĩ nyina wa Ngaruya Junior nĩwe mũtumia wakwa atĩ nĩ kũrĩ itangi arenda tũgũre rĩa kanitha. Atumia a kanitha ũyũ nĩ kuona onete thĩna rĩrĩa muoka mwakora maĩ nĩ morĩte rĩu mũgathiĩ gwetha maĩ kwene ona rĩmwe managĩrwo gwakwa mũciĩ na kũu kĩanda no rĩu twĩna itangi maĩ rĩrĩa moko na tũtirĩmenyaga makĩũra tondũ tũkũgĩa na stock. Rĩu itangi rĩu tũgwaka tũkũgũra tũrathuria itangi rĩrĩa tũkũgũra na tũcoke tũrĩakĩre na tũtigwaka na ciuma tondũ nĩ iragonyoka mũno tũkũrĩakĩra handũ permanent. Koguo nĩ tũbangĩte na andũ a kanitha nĩ tũkũrĩaka. Rĩu niĩ hakwa ikwenda kũrĩa marĩgu nĩngwenda kũruta kĩrĩa ndĩ nakĩo na nĩ ndĩroke rĩu nĩ kairĩtu kangĩ gatarĩ ho ndanamũgweta getagwo Wambui. Ona ngoro gatirĩ haha tũrĩ hamwe nako kairĩtu gakwa karĩa gacokete Ngaruya Junior getagwo Wambui hamwe na niĩ nĩ tũrenda kũrũgama na itangi rĩu na 30,000 tuwe guest 30,000 nĩ ciakwa hamwe na kairĩtu kau gakwa 30,000 tũgũre itangi rĩu. Aya, thank you. Nyokerai nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa ndamwĩrĩte mwĩ barabari ĩnĩ mwĩ barabari nĩgetha itangi rĩu rĩa mũkũrũ tũtigĩrĩre nĩ twakĩhikia. Ona gũtũma ona gũikia sitakogi neanĩra hau ngatho ndĩrĩ mũrũ
na toguo mundu tutwarithanĩtie thabarĩ na Maina wewe mũrata wa bata auma kũrĩ uma na nyũmwe wa arĩa meirwo nĩ mami no nginya oke na tondũ no woka kũhingia ũrĩa werirwo ũkaha ũgeithia andũ aya ũrĩrai mheshimiwa Maina wale mũndũ ũhĩrwo wega. Thank you. Asante sana baba yetu askofu, mũrata wakwa Bishop Garuya na athuri a kanitha na aumithio othe a Soulwini. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, okorwo nĩ ũrani na tondũ tũthiũthũnjĩka ũguo. Thengiũ mũno, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ atĩ ũmũthĩ nĩ atũkinyanĩria gũkũ gũka gũcokia ngatho na kũrĩkia wĩra ũrĩa mami witũ atigire tũiga tũrute. Koguo niĩ ndoka mũno kanitha ĩno tondũ Bishop nĩ mũrata wakwa mũno, na makĩria ũguo ona mwana wake wĩtagwo Garuya Junior agakorwo nĩ mũrata wakwa mũno. Koguo niĩ ndĩ gũkũ ndikoragwo ndĩ nja, niĩ ndĩ gũkũ ngoragwo ndĩ mũciĩ, na nĩ ma nĩ mũĩ ũguo tondũ gũkũ ndirĩ mũgeni, ndanoka maita maingĩ tũranyitanĩra na inyuĩ na tũtigũtiga kũnyitanĩra na inyuĩ. Ũguo Bishop oiga nĩ wega mũno, Bishop nĩ wahunjia wega mũno. No he kiugo kĩmwe ngwenda kuuga atĩ wendi ũcio mami endaga twĩke, tondũ nĩ njũĩ he harĩa athire arĩkia gwĩtwo nĩ Mwathani. Gĩkeno gĩake mũno nĩ ũrĩa twahingia wendi ũcio wake, na tondũ nĩ ithuĩ atigire tũtirĩ na wĩra ũngĩ tũngĩruta no wa kũhingia ũhoro ũcio. Nĩkĩo ndoka, tondũ nĩ kũririkana rĩrĩa ndokire haha rĩrĩa tũkire gũkũ na andũ angĩ a media nĩ twakorire mami harĩa na no aigirie ũhoro ũcio. Koguo na ndaima ona kũrĩa ndaima Garuya nĩ aranjĩrĩte nĩguo tũke tũrĩkie ũhoro ũcio. Nĩ twega kũrĩkia ũhoro ũcio na njĩre bamĩrĩ ĩno ũhoro wa gĩkuũ no gwĩtĩkĩra, tondũ mami nĩ athire, rekei twĩtĩkĩre na ithuĩ tũmahoere atĩ metĩkĩre, tondũ gũtigwo nĩ mũciari ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ, ona gũtigwo nĩ mũtumia waku wendete no ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ. No nĩ ũndũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ tũrĩ hinya wa mahoya, tũngĩhoera bamĩrĩ ĩno nĩ gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩwe ũmanagĩrĩria. Ngiuma na maũndũ maingĩ, no nĩ nyendaga kwĩra andũ arĩa mũru arĩa agũkũ Kamĩrĩthũ nĩ ndĩmwendete mũno, tondũ rĩrĩa kũrarĩ gĩthurano na nĩmwe kũrarĩ siasa na rĩu siasa nĩ thiru, nĩ ndokire gũkũ na ngĩmũthaitha na ngĩmũhoya na ngĩmwĩra mũhe kura cianyu nduĩke mũjumbe wanyu, na nĩ nyendaga gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ mwathurire na kura nyingĩ mũno, no ũrĩa ciekire no kuga na itaiganire. Koguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio amũkĩrai ngatho ciakwa, na no ngũmwĩra rĩngĩ andũ a Kamĩrĩthũ mwamũkĩre ngatho ciakwa, tondũ ũhoro ũcio ti ũhoro wa itherũ. Mũndũ anarũgama na nĩ mũĩ mũndũ anarũgama akaga gũthurwo kinya nĩ mũtumia wake, ona akaga gũthurwo nĩ andũ arĩa maciaranĩirwo nao. No inyuĩ mwathurire ona mũtanjũĩ wega ona mũtamenyete, na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, niĩ nĩ ndaigire ndĩ na thirĩ wanyu, maũndũ manyu mothe tũrĩtũraga hamwe, tũgũtwarithania na inyuĩ gũithurano kana gũtarĩ, tondũ niĩ ndĩ mwana wanyu na ndĩ mwana wa gũkũ na ndĩ mwana wa Limuru. Koguo niĩ ndikuga maũndũ maingĩ, no kũmwĩra ndĩmwendete mũno na tũgũtwarana na inyuĩ rũgendo rũrĩa rwĩ mwena ruo. Bishop niĩ ndagũtiganĩria, ndanoka gũkũ kanitha ũmwe maita maingĩ, ona nĩguo ngwĩraga Garuya haha nĩ ngwenda heo membership number nĩguo nani ngakorwo ngĩtuĩra maũndũ marĩa matuanagĩrwo ma kanitha, tondũ nĩ ngwenda gũtuĩka mũmemba.